Riboti ĩrĩa ĩrekereirio ya kuonania mwerekera wa icera rĩa President William Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya yonanĩtie atĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ President atanyĩtwo kũheana taitũ cia mĩgũnda kũrĩ aikari a gĩcigo gĩa Kĩeni, athũrime mĩhang'o ya waki wa thoko ya kĩrĩu, arugũrie tabarĩra ya ũtambia wa thitima gĩcigo-inĩ gĩa Kĩeni, na oho athũrime waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a President atanyĩtwo gũthũrima waki wa ceceni ya kĩrĩu ya wonjoria, athũrime tabarĩra ya ũtambia wa maĩ mwena wa Maragwa, athũrime waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ icigo-inĩ cia Kandara na Maragwa, na oho acere thukuru wa kothi ya ũrigiti wa Kenya Medical Training College mwena wa Kangema. Na kuo kaunti-inĩ ya Kiambu, President atanyĩtwo gũthũrima waki wa thoko ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrakwo Gĩthũngũri, kũrĩa oho atanyĩtwo gũthũrima gĩcunjĩ gĩa barabara ya Mau Mau kĩrĩa kĩrakwo mwena wa Rari, na makĩria kuona atĩ waki wa barabara ĩyo nĩ wĩrĩga gũthukĩrwo ciringi birioni 5 itemi-inĩ rĩa kũrĩkĩrĩria waki ũyũ ũrĩa ũgũtuĩkania kaunti cia Kiambu, Murang'a, Nyandarua o hamwe na Nyĩrĩ. Kaunti ya Meru nĩ ĩmwe ya iria ironekana ta ikũgunĩka na njĩra nene kumana na icera rĩrĩ rĩa President, amu atanyĩtwo gũtongoria mĩhang'o ya kũheana taitũ gĩcigo-inĩ gĩa Tigania ya Ithũĩro, arugũrie tabarĩra ya ũtambia wa maĩ gĩcigo-inĩ kĩa Igembe ya Mũhuro, acere ceceni cia kũhe mahiũ irio mĩena ya Tigania ya Ithũĩro na Imenti ya Mũhuro, athũrime waki wa thoko cia kĩrĩu Igembe ya Mũhuro na Tigania ya Irathĩro, na oho arugũrie tabarĩra ya ũtambia wa thitima Imenti ya Mũhuro. Akĩhungura kaunti-inĩ ya Nyandarua, President atanyĩtwo gũthũrima waki wa thibitarĩ wa GM Memorial mwena wa Olkalou, athũrime waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ mĩena ya Olkalou na Kinangop, na oho athũrime waki wa thoko ya kĩrĩu na ũtambia wa thitima Olkalou. Na kuo Laikipia President atanyĩtwo gũthũrima waki wa thoko ya kĩrĩu mwena wa Laikipia ya Ithũĩro, athũrime waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, na oho arugũrie tabarĩra ya ũtambia wa thitima. Na kuo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga agĩtanywo gũthũrima mĩhang'o ya waki wa thoko ya kĩrĩu o hamwe na tabarĩra ya ũtambia wa thitima Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Kaunti-inĩ ya Embu President atanyĩtwo gũthũrima tabarĩra ya ũtambia wa maĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mbeere ya rũgongo, na kuo Mbeere ya mũhuro athũrime tabarĩra ya maĩ ya Kĩambere, na oho athũrime waki wa thoko cia kĩrĩu icigo-inĩ cia Runyenjes na Manyata, kũrĩa nakuo kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi atanyĩtwo kũrugũria nyũmba cia borithi o hamwe na nyũmba cia thogora wa thĩ mwena wa Chuka Igamba Ng'ombe, na oho athũrime waki wa thoko ya kĩrĩu na nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo University-inĩ wa Tharaka Nithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.